Tukamugeithia muno rucini rwa muthi na karibuni sana thiini wa tabarira ya Kimurini ceceni ya Inooro TV ni matanya makwa tere hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo tago Michael Jego muthenya ni njigaga ni thayo ucio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi na muno makiria bururi wa Gikuyu haria waruma jabarira. Good morning. Hey, good morning. Ndwagicoka uhorerete muno. I think wikiria ni kwa bata muno. Riu ona ndireketie ni ndigeire chume ngekire no ria tu nderirwo ate nyambe njoke kwina bata muhi ndirara kona mete oyakate kuhuruka ngaririkana ndirokira tene ugathikiriria andu aitu ugacera kuri andu na mbere ni ugeithitio muno riu ona ukageithio igikuruteria na cianako twambere twana mheshimiwa Duncan Maina wa Mathenge mubuka wa kurenyeri twanake hwae radio Inooro na neturaniri ciuria nyingi muno na akeja no kengeithirie muno Mike ngikoro riu uguo ndacemania na kande kiuma guku tokinywa wa maon ni wana promotion guku twikaranga ndakimuria kenywa eti hinde njega ukigura migunda niguo ukirore kuria kwarahite ndukenderio bae ajira teraje ngatiriri ndikagweta kamboni no nyende mudehe na wakiri andu matunya gwate ni njega ya kugura migunda ngucio no akinyita tondu wa gicera cerora uguo ndacoka ndirakigera kuria na wina ngumo muno kuria kwanyu ala Kavete kuria gwitu Kabete Shire ndimororangu no riu kindu kirathekirie ri itajira te Kavete na Kikuyu ri yari constituency muite yari the larger Kikuyu constituency ino ni arukamigwo ni muite aguyai na jojo icoka kigayanio itwika Kikuyu constituency na Kabete constituency ndungimenya muno nginya tuko tuigiranite muno agithie guo kundu gwetagwo Deyang anga ng'ombe Deyang ng'ombe kuulu ni Kavete Kikuyu na kuwe riu ri kwanyu no gukwendwo kawira kuria Kikuyu kana Kabete ari wa Kavete kuria umite kwa maitu witu Kabete torere mutikithie benchmarking Gikuyu o hau ritho na Inioro yakwira mundu wakwa tondu ni wamega koronire atia ni owe kegwire keguhe horo kegwire oro riu kahinda gatarega oro riu haika undu ndironire tugukinya handu njenga twamuranie gatagati-ini ga siasa na development komo yona muthuro ni joina gagite gia Senate no mekwambire kuga atiriri githurano ri ni mweri 10 ha mundu rajirire ndigithaka ngiethera nyoni mwere nyoni atende andu wenana 2027 kugu ni mwaheire mundu riu no ri koku na IBC ri ni hindi abunge nao ore Gachagua raigatirwo ri kana turatetia president ri ni hindi riu IBC tungirongania thairi twite abunge recalling nyari atutai na IBC I think we took Kavete on ado moete signatures ndayago horocio riu ri ugrona farafara ndio ni ICK ikura gikambura itakwate ni maihe farafara mundu akwa he hau ya ijinyanya thickness ona thickness ya barabara yo thekito na gurumara ndo kwira andu ni baka bara cia gurumara ikaguzio mukono ucoke uthi haria Kamango ndakorire iyo ni hindi ira Kamango Gikuyu-ini nacho ona nacho na kuori muthuri wetu Icung'wa ni arutite ira uthi haria Kidi Pharmaco Spring Road na Kikuyu riu jenga andu meke atiriri ndo na page yaku na kuria ona kana ciao ri riu ni wega andu mambiririe kuria atongoria ao development andu matiga na siasa guti undu murika uria kurathie ni guthiete na macoke andu amametikirie njenga gucoka matura-ini tondu ni marareho
abunge matirainoka niko kaererio ndona ikaikũrũka na kũu haitũ thiĩ gĩtarũ rĩu ikũrũke ũguo ũthiĩ wa ngigĩ rĩu hanyu rĩ ndinaigua ndĩene karitimo tondũ ndakena ngari nene rĩu ndĩrute gwa icio kwa nĩ nyoe gũguo no ngĩthiĩ na gaikia kũu nĩ kwarutwo wĩra hakwa mwene na ngwĩciria nĩtũkũmwetha nĩ ũndũ wa nginya maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere ũrageithio nĩ Kaboi nĩ Wambui ngeragĩra harĩa Maria harĩa Glee okay rĩmwe nĩ nyendaga kũhĩtũkĩra hau Kaboi ndimwĩrĩgĩte rĩu hau nĩ ũgũcemania nĩ agĩtũthondekeire hau rĩu gũkũ tũragĩikara wega athuri makahurũka ũrĩa athuri magakĩhurũka magĩkĩarangagia no ageithio nĩ mheshimiwa wakwa Njoroge Wainaina Tieni tũrarĩ nake ĩra nĩ my neighbor nĩ kũrĩa na kanini nao coaches mdi witũ hau gwĩciria ĩyo nĩyo mũthaiga ngwĩciria nĩ watuĩkania wega nĩ nduĩkanĩtie rĩu kũu nakuo guothe rĩ no ũrageithirio na njĩra nene mũno ana andũ aingĩ ngũthiĩ ngwĩciria ngĩkũheaga o mũthenya no kĩo kĩrĩa ndaiguire nĩ atĩrĩrĩ Njenga nĩ atĩ nĩ mid term rĩu atongoria wakorwo ta governor rĩ ndakehithanie na national government ndakehithanie governor rĩu ta kũngĩkũyũ rĩ ũngĩrathiĩ gũkora tũbara tũtigaru nĩ twa MCA na twa county nĩ tũĩ tumevutĩtie tũu nĩtuo tũkĩna thĩna aciari nĩ makĩnegenete nĩ tondũ wa ririkana arutani university makĩgomire rĩu ciana ira nĩ iragĩtinda mĩciĩ na rĩa mũico ngĩkũgeithie nĩ atĩ no ageithio nĩ mũthuri wĩtagwo Ken Gaitho Ken Gaitho rĩ nĩ son ya Batha Gaitho na andũ acio nĩ anyu nĩguo ndĩrerirwo Ken is my cousin tũtirĩhagia rĩu bũrũri ũyũ Batha Mayani na Ken nĩwe ũratuĩkire MD Gatũndũ Water brilliant rĩu ithuĩ Ken mathĩna mothe thiĩ ona thikaria rĩngĩ twĩtĩkĩra twambĩrĩrie na ithagumia gwitũ nĩ gwatongoria o kwanyu mũciĩ Jakubu 1-4 igũthiĩ 5 hau ĩroiga atĩrĩrĩ Njenga rekei gũkĩrĩria kwanyu kũmũtongoragie maũndũ-inĩ mothe mũtekũgwa nĩgetha mũkoragwo mũrĩ andũ aigĩrĩrĩku kũna mũrĩ agĩrĩru kũna mũrĩ agima na mũtarĩ na ũndũ ona ũmwe mwagĩte mũtarĩ na ũndũ ona ũmwe mwagĩte ikiugo kĩa Mwathani Jakubu 1 kamahari Kenya Professor Peter Kagwanja karibu sana na korale Beijing ntarareko kule China nguo cia China na matigire nguo icio mekĩraga thuti cia blue na tai ndune kana cia blue ĩno nĩ yakwa ona gũtirĩ mũndũ na hĩndĩ mekĩra matiĩkĩraga ũguo njĩkĩrĩte rĩu nĩwe ũrenda gwĩka cio nĩcio ciĩtagwo propaganda ĩno nĩ ĩrĩa ĩtagwo tailor made ĩno nĩ tailor made na ona ũngĩetha ũthiĩ internet wĩthika ndũrĩngĩ ũngĩona tigĩ ĩno yakwa tondũ ĩno nĩ designer rangi mũirũ ugaga atĩa nĩ ũraigua wĩkinyĩire ndũraigua wĩna guoya shows power kĩrĩa rangi wa power na nyendaga gũkana rangi mũirũ hĩndĩ ndĩroga kĩmũrĩ gũcira karibu sana geithia tu rĩu rĩ mbere twambe nyambe ngũririkanie atĩ nĩ tũrateire mũthuri mũrata wakwa mũno mwanake ũrarĩ campaign gakwa hũrĩire ndebe mũno hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ya senate na tũkoretwo tũgĩthiĩ nake matũra tũthiĩte Kĩrĩnyaga ngaririkana tũthiĩte Kanyenye-inĩ kwa nyina wa Nyambura wa Magoci tũgathiĩ kũndũ kũngĩ kũingĩ mũno tũrarĩ etagwo Michael Kamau mũiguĩte mũiguire Kamau amarika manyuma andũ a Mireni rĩu nĩ arakĩhurũkire na arakinyire hwaĩ kuma India tondũ akĩmũrwaru na Mwathani nĩ areciririe rũru wake kagondu karĩa kuoya nĩ kau nĩguo tũtigĩtire tũkĩmũria maũndũ maingĩ tondũ Mwathani nĩwe mwene rũru rũrũ onawe na niĩ no rĩo ũngĩ tiguo rĩu nĩ agakĩhurũkio Friday
na andu ni tukoretwo twina tukina kia kia muthemba ucio ndu wa mwanake ucio ona nyu mutikuma ha mutahete kanyamu gake ga kumumagaria ta mucumari gake kuheka mucumari kama yeah, and he was a great man mwanake ukaina mundu dikani smile yake would give you life as my logo ukona kwenda turo there is hope ukire giuria ni yona maundu marathi mathiko-ini andu matige gutwara siasa mathiko-ini tondu andu mundu atura uturo wake wega eka maundu make wega wana kamweke ga gukorwo nake mukianiria coke hindi ya mathiko make niguo rathi gwika maundu matarina kumuthukiria kiria send off yake nginya gwatuika atungatiri maretigira guthi mathiko nigetha matikahurwo na mahiga kana hamasi ya itigathario. It's very unfortunate how tukinyite politicization ya mathiko no direction nginyu Murang'a kuthukite mundu kirogo haria kahuhia ithe ndu marwa matirathomwo mani marathomwo matirathomwo na mundu ucio ngimuria korwo ari muoyari angienda gukona consensus generally mundu woke wothe ukiri ogeni wake kumucerera ayo gikombe kia ndubia acoke inuke aitha thikirio kana guthikirio ayo gikombe giake kia ndubia ucio niguo ugikuyu gutiri mundu uingatagirwo thome ati coka kuria umite riu ni undu ucio Murang'a kwanza ni kuhire Murang'a ni siasa cia kuhithio ni kwi siasa cia kuhithio kana ni siasa tu iroimana ni organic no the problem ni sitawo taru tungimenana na haberi ndiri tuli kana tumenane na muthuri gwitwo Njengari Njenga ingiambiria kuga hithui tutikagura na kapete atumi aikia kapete matinjagirwo mbui kwanyu no nginya akoinuka gutigio kuru maundu ta macio na hindi no arora coguo oimite kapete riu cia muciari thogu ari oimite ku no no rathira miari iriku iyo niho turigaga atiriri tondu mundu hata kugua uru siasa ni bara politics is war by other means na ikoragwo irindo cigana ithatu politics diplomacy and war wanyita that ucio niwe mundu na mundu tarahurwo ni kuga ndari kiene ugikorwo ndurahurwo nduri kaundu hari tira handu rahutia wona wambiria kuhurwo kamenya wena meaning na andu ni mambiria ukuhe gitio kana ugwitigira whichever it is uguo ni kuga atiriri siasa ndukanathie siasa ati nigetha ucugio tondu mundu gutiri mundu ucugagio tu waikarira giti gia siasa twathomithagia atiri geography the higher you go the cooler it becomes and the higher you go the cooler it becomes politics the higher you go the hotter it becomes ora batira the higher you go the hotter it becomes you should subject igire different meanings ati ni hari gwithikira siasa ndugate ora batari siasa no runi nesti horo ito no ko runi na kamuhuko o na indo uguo no wisio kiveti ne kiveti yao ko compound to no guthi kunywa gacha ya nduta ngenywa kawaida no hekio no David twakuria sorry no kurenga kiuria kuria tiriri uhoro ni organic na tikuma kuri aheshimiwa kuma kuri andu kiene tondu tuoka Murang'a maigua ati hena ndumiriri gutumitwo ni munini wa president makiwa asa tutikwenda kumigwa we ikarathi haya mundu gwitwo Moses Kuria okira kwaria ndigwa riu na kwanyu ni muramuvatithirie riu aretwo kwaria ni ngwaria mundu gwitwo kwaria ni ngwaria okirari nake akirwa avana ndukwaria then ni successively ati ado matirenda kuigwa maundu macio mwena mo turenda tuke ithu tuthike uria tukite guthika uhoro ucio uthire but what else tuoka nyingi kundu gugwitwo Limuru turona nyingi ni mugaru andu mauma tayari kwaririo no ukwe andu nao nyingi mokire matekwendaga aria mokire kwaria mari so haria ndito rakuria is it organic niki undu andu mena kio thiini ati asa tutirenda kuigwa mawena mo waikarathi omboleza ukama ombota andu ari angi kono renda kwaria ongeraririe ki
macakayaine mathikoreke tuhunjirio tuheo rugano rwa mutigaire tuinuke kindu organic na gikuyu kingitwo kindu ya kimerera ni kimerera kindu ya kimerera kana marakara moimite nathi iketwambe twitikania atiriri mbere jenga resistance hari thirikari ya Ruto ni organic yo ne akimerera tondu iroima from the economy na hindio ni ukurikana hinda twa na njamba ya wira tukiuga atiri Ruto ndena opposition opposition ni nayo ni economy na tukiuga economy ringira kugaruruka undu kuoneka radicalization ni guthina na mbere riu agacoka gukirikana 2023 murugano wa gathaburia na muthuri wa kuria kwa uyu kieni gia kioni kwetagwo Ndaragwa riu ku gathaburia riu ndukona horo cio ambiriria hindio no guraira na akioka no maundu macio na hindio kwari na ng'aragu nene muno na niwe racoka by March andu meharirie na gwire guko kunuru wa miona na guko kurire riu tigana na mbura niguo kwira ndirakwira kuma March tondu ori wa mieri iri tatuiroka January kwambiria kwara wikinya mwisho wa January mai mothe ni mang'ara riu twambiriria hau wihure miaka ingi igana itatu tugithie githurano kurikana tuthuranaga hindi andu makiheo mbembe kanurikana na mitu na gathirikari riu andu kwisia turugo guo nigetha rikaburaga kamundu kuhanda hande na igeirio tutiri kindu kiki turoiga ona Jacob Joseph githito gwikirikana werugo ati ni uko miaka mugwanja eno na miaka mugwanja eno mweke o riu tukigeirio tukugaga atiriri thino ria woka ni undu wa hindi ria Ruto mahitanirie na Gachagua tukiambiriria kindu gitagwo radicalization na hindi ya mau radicalization ni yari ya konywa muma andu makoiga kiria kiratuma twike u nigetha andu magataririo tondu tutiranywa muma ri andu ingi maramenya ni ate tureka ona nduwe niki urakua no korwo turoiga ithuĩ tutikwendo tondu wa interest citu no twambirie horo wa siasa cia interest tondu muthiri gutire mundu muhinyiririku ta mundu wa Murang'a ndukariganirwo niki kiratuma mundu wa Murang'a atwike tondu ithuĩ twanyihirie migunda tene kwanyu riku turagura migunda kwa muri kwa jenga kuturuma na kuria Murang'a tugathama ungirora mbeu njithi ya Kang'ata othe turete nako kwanyu etiguo tondu gwitu migunda ni yanyihire na aciaritu ni maciarite matena itheru na gwitu taru kuria nyumite na kuria rugongo tukoragwo na kimera giki kimwe wacoka na kienda kwina mera ici igiri kungimuka huru na matuika kundu kungiona urai na mugunda wa eka 5 ugiukira kiroko wina cigana ithatu muthuri jigua okiria ikora kahua gwake na araraire atari kahua na muthenyo ucio ngira na kahua no uria ni goka guku muthenyo ngira na kahua riu maundu macio no matumire mundu wa Murang'a oke Nairobi no matumire mundu wa Murang'a athie Mpeketoni gwathi gakora mundu wa Murang'a no we Narok no Supukia andu mahura goti andu angi Loitogito wathi kuu rututu matukanaga na andu akabete makiria muno haha gacie Loitogito action gacie B ungirora muno area ya Kiambu ya mwena ucio igacoke kanyitana na andu a Murang'a professionals aria mathire kugwetha mundu agikora migunda yake akihuruka kundu guriku na njira ngui Murang'a utwika ati niyo ina radicalism ni natural iyo ni organic tondu mundu ahutia economy ahutagia andu a Murang'a nikio kuona no ithui Matiba na Rubia Bereo General Kago General Juguna ucio ari muoyo ari angi mekete mari hau wachoka woka kahinda gaka iga karariho mukaru wa Ng'ang'a no kuria witu Gatanga Maina wa Kenyati nginya ria tukiri intellectuals tikuga ati ni kwenda twenda kwaguka kana twatwika tutingiunira kanwa ithigi acha tiuremi ni gutwika ati ni organic tondu kwa tumite turona uri ureka ungituteithia ndungiteithia njaro ciake cia rucio so Murang'a niyo yabagiria resistance na wona Murang'a ya resist Murang'a nayo no yabagiria gugwitikira tondu ndia Murang'a yetikirire Ruto umuthi gutire mundu wina gitigia
ithanga kia MCA na ya kama huanga menya kukia ni independent tiga kukwina tu independent aya giothe ni aruto anyita othe ni aruto tondu rugu mekaga when you see gaceneni ka wega guka ndwitigagiria nawe wona bare giuka nduraga that's us ithuĩ nĩ twĩkate wana nikio kuona rĩu nĩ kũrũĩte tũkwambĩrĩria harĩ Kamau tuge mwanake ũcio heo gĩtĩo andũ matigathi gũtwara ciaca kũu Friday na tũmumagario andũ ekete tondũ ararĩ mũteti na nĩ mũndũ ũĩkaine across board no ũtuĩkaga mũteti arĩaga ũteti o ta mũtungatĩri arĩa mahunjio hihi tũrĩga atĩrĩrĩ mahunjio macio andũ nĩ marutĩte indo mũno tondũ mamũtwarire India India tũramũrehe na rĩu tũraruta indo cia kũmumagaria nena ciana ciake nini igũtigwo na tũkwenda kũmenya ũhoro wacio nona ũhoro ũcio rĩu ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ andũ nĩ merutĩire ũguo mũteti arĩaga o harĩa ekĩte atĩa o ta mũbĩa arĩaga o harĩa atungataga nĩ ũndũ ũcio kĩrĩa niĩ ngwĩciragia kĩa bata kũgwetana to ũyũ harĩ andũ othe auga gĩkũyũ na maũndũ ma thĩna nĩ ngwĩciria maũndũ ona iona mwecimu arĩkia kũingĩra nĩ tũkũnoria ũhoro ũyũ nĩguo mwecimu tondũ ndĩrona ta kinya-rĩ we Odinga nĩ akuona gĩtĩ gĩa kũrĩa kĩrĩa rĩu na thina niĩ ndũrĩ hau kana nĩ akuona gĩtĩ kana ndekuona gĩtĩ rĩu kana athomire kanyamũ gakwa ka Sunday ũguo na nĩ ũrĩ tũrĩhaga gũthoma nĩ tũthomete mũno getha mũkagĩa na ũmenyo tondũ Ngai andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo so rĩu kĩrĩa kĩa bata kĩho nĩ atĩrĩrĩ Raila-rĩ gĩthurano gĩkĩ nĩ underdog no nĩ wega kwĩyũria tondũ niĩ ndĩ Mũkenya niĩ ngwĩyũrĩria ũguo Raila kũhotana thĩinĩ no nĩ ndĩramenya harĩa ngoro gĩtina nĩ ũrainaina na kwenda andũ magũthũire mũno nĩ ũndũ wa kuuga ũguo ndũngĩmena nĩ ũndũ wa kwaria njugaga ũguo akĩrĩ niĩ acio marathũra marĩ mathiĩ makagũra thani ya gakima getagwo atĩa kaya gagũcerũhũrwo gakima kau tũrengagĩrwo harĩa mũkawa gakaigĩrĩrwo thani gacoka kaigĩrĩrwo karũbaru koimĩte haha nginya haha na tũnyeni tũnini ũgetio mirioni ndũ igana marĩhĩte ũmbaithe kanyamũ kau 1 million per plate ni ka per plate na plate yo amĩra kĩndũ ũrarĩhĩra ndũramenya nĩkĩ ũrarĩha nĩgetha Raila atonyo ũcoka ũnjĩre tũtiramwenda kũnjĩra ũrenda kũnjĩra indo ciaku cianorera tiga kũrĩra rĩu tũroiga kũruta wathĩndĩra hau na hĩndĩ ĩyo ũrĩhire ũtareheirwo tondũ wekĩraga bengi nĩguo ũtũmĩrwo nĩgetha ũtũmĩrwo ũtwarwo kanyamũ kau nĩko gatonya nako ũgĩkinya harĩa ũkaringwo kamũtwe haha kaharaia kongo ngiriko ũgatonya thĩinĩ ũrĩhire rĩu ndũĩ no nginya ũrĩgĩtonya kũrĩa thĩinĩ ũrĩhire mirioni ũrĩhe ikũmi kongo icio kongo nĩgetha ũkorwo wĩ memba ũgĩtonya atĩa coke uge atĩ ithuĩ tũrĩ andũ a kwaria ma na tũtiĩtigagĩra tondũ kĩrĩa ũtigarĩte rĩu-rĩ no kwaria ma na gweterera mũkũri kũgũrũga mweri wa ĩrĩ outcome nĩ kĩ outcome nĩ atĩrĩrĩ nĩ kũritũ tondũ rĩu ona thayũ ũrĩa tũrakĩna guo tũtirakiuga cuma nĩ gũtũikĩria kura nĩwona twambĩrĩria gũikania nĩwona tũikania ĩyo nĩ kura yora nĩ athiĩ na to ĩyo na Ethiopia no ĩrĩthiĩ reke tuge atĩrĩrĩ ona Cericeri ĩyeheretie ndonire ũrĩa warĩ president wa kũrĩa Seychelles eheria gĩthurano-inĩ na arauga blessings ciake nĩ acihe mũndũ gwĩtwo Raila Odinga nĩ hau nĩ tũgwĩka atĩ tondũ arĩ kĩndũ kĩngĩ nakĩo kĩa Afrika kĩrathiĩ na mbere mwenda tũmenye nĩgetha tondũ analysis-rĩ ti kwamũkĩria gĩtiro analysis nĩ kuga nĩ kũrora mĩena yerĩ mĩena ũhoro ũyũ tondũ harĩ andũ acio mũndũ ũrĩa mũkũrũ mũno na wĩna experience nene tũngiuga yake wĩra nĩ Raila right tiguo mĩaka yake tondũ agathurwo na mĩaka 80 auga February agakwa arĩ mĩaka 80 na mweri ũmwe akona ũrenda gũtarwo wega na gũtirĩ CEO auga angĩkorwo gũtirĩ mũndũ CEO wandĩkagwo na mĩaka 80 I've never had ona Biden maramwĩrire ahurũke atigire
Kamala Harris tondu hari kindu kimwe immutable githungu kiega tugukorwo twaragia gikuyu nake hagecia ndikihota kwaria githungu tutaragia gikuyu tondu tutiũĩ githungu kaundu karia immutable utangieheria ati tiriwa ni rikara rucio ona wana ritari kuo rumenye ni matu tiriwa ritanara ni ati ni atiriri kaundu karia immutable ndungithie kwandika in any organization tondu ukuru ni ukaga warugani ato atobokaga uguo ukuru woka witikire ndugwetagwo ati kwiragwo atiriri gukurari no ta kigaragaro ukuru no ta kigaragaro riu na atiriri ungirega gwitikira that fact ati ni wakura tondu ni in the next 10 years in the next 10 years ungihe giti kia yu kiu uraira ararira ndingikioya tondu ngakura ndingihota and I have worked there ukagaragara ku no ugo uri kakati njagi ukaha nyambiri kuhura ndarama ngiugaga ira kati it's not true na tajira atiriri mweshimwa tondu otogwa akiuga togota mweshimwa twambirie gukuba twakwirire no tugatiga watwika kindu tajira atiriri twakiuta wira wa bure wake ijenga niki wira ucio kiri wa gwika atia ona indo iria irahuthikari ona energy even the resource acha ni very good tondu ona Olympics ungihuthira attitude yo wina gutiga kona Olympics na attitude jeru muno wina yo reke tuingire kiharo wauga nenie ne kuhuriria ni ugatirire hari bururi ri uringana na niwe ni twaritie maundu maya we've been very consistent tukaga tukakwira tatwire ndagudigwiciria kwina andu mariti uhoro wigie jenga AUC kana na ithurano cia America na kuria kungi ta thina ta kimuri na kuria kera ari siri tuonire megukuri Museveni agoka na gabatithio is a pan-Africanist kati nikigo kiu na tukambiria kwarahura jenga ngomi cia Nkuruma na Jomo agana au rukuririkana kwambia kwarahura ngomi cia Afrika ati mundu uria ungethikira ngomi kana maiguane no uyu utawira tocio wa wikate no kiria tugiria atiriri ithuĩ tũramanage, we are not managing the Pan-Africanism. The right interpretation of things. We are not aligning ourselves to Pan-Africanism. We are aligning our politics locally. Tondũ rĩu wathiĩ South Africa, when it became necessary, Ramaphosa ehererio Dlamini Zuma nĩ aramũgia mũno twamũtwarire African Union. Gabon, hĩndĩ president wa Gabon onire ni mundu gwitwo Jinping ni aramugia muno na ena tumang'otore na within the royal family tondu Jinping na president muimite family imwe uguo akiona gakaikia nja agitwarwo African Union riu kira turoiga ni atiriri heria raire tware Raila. We just talk about the African Union itself. It's bad behavior, bad manners. Gutuikaga ati andu ria haro cianyu cia bururi muratwara ciarura muraikia andu exile ku Addis Ababa. Addis Ababa tuikete I exile ya ku manage politics. It is immoral, it is wrong. Two, weta guikia mundu nja ikia ris tondu niwe na miaka ya gutitimurana mundu ina megutha wina megutha ikia ris Addis Ababa nigetha akweherere no muthuri mukuru agikora tucukuru wa muikia ikizarwa geke ati no ndake mwene angege no riu ndu na ho handu hari uki ndungiaga njuki ugikiaga ati na you know tubeja twandege twaguthie ku taru hari Senegal ndageithio ni mundu rero hey anko mai uri ari guku munene ari guku yake murai mugeithie mwike ati uguo no tukuga ati ngiteithika ithuĩ no riu agikwa kwandikwo na miaka 10 ni ndi consultant ire ekwandikwo you know eiteri na ni uramenya wega ndagakinya na ite kuuri na we ubangite mubango wa kurikia nyumba yaku na miaka 10 ni kurika ucio ne professor tareke juri wa ni prof tutanageithia mweshimua gukorwo ni arona nikio aranjirie mwario uria aranjirie na guku kwao ndui riu ndiraugire atiriri na uthikiririe wega muno
Raila February, we as a country, we have a destiny with the 2025 February. Hiyo ndio destiny ito. Muthungu amitaga rendezvous. Twina rendezvous. Hari ati twethe kana tugithe hau no siasa cito. Cia 2027 ikafomerwo. The outcome of 2027 will depend on February 2025. Mwaka ukete. Mwaka ukete. Why so? Todo Raila ahotana ni ikara na ni ikara comfortable miake ukoro iri tatu ine tano hau ni korokora horerete na kuna guko hihi ri coalition ziri cio kengeni na kaundu kangi no hindi ya kaisha ndege yuka Kenya tari na giti umenye two options, either oige Ruto tosha kana thondeke coalition of the betrayed. Yale ama tondu guthie akore agacagua akore ari angi Kalonzo mundu wothe ugete mundu atoire to betrayaga ni twacoka 2002 kiungano kia ria nyamari kiungano kia ria nyamari coalition of the betrayed ewe akinya ito ngwataniro ya kunyanero ari akunyanero dosia Judas riu acio hau no ciaca ikagarurukira kuringana na uria gatua. In other words, the kingmaker wa bururi uyu kana mundu uria ukadetermine future ya bururi uyu from 2027 ya korwa reko ari Raila. Okay. Ketunyite ugeni mwashimwa Aris Ng'ang'a mundu wajirire no geithie wa Mbui Honorable Aris wa Mbui Ng'ang'a Thika 1 karibu sana. Asante sana na rekenya biririe na ku apologize na kuga pole sana ndasererwa haha GPO ena traffic ngidiramenya ni yake hakuhe jire derefari rekengire farai ngari ya kona sikia batana rugongo ni sio kwa batana sio wewe unyumage thutha no nugo deka ndakira fara ndo ya uba ile sikwa batana rugongo nicio cio kathiza bad traffic kugatagate ni konania nikyo ndacerero no ngumite gatere no muthi kwina naturally kwina traffic inene gukira thiku icio ingi ni ndakena ni gukorwo ha muthenya umuthi na ndakena ni gukorwo university ni ndakena ni kusemania na murata wakwa witagwo Kagwanjas na ndakena ni kumukora Mike asante na ndathikiriria direct ya prof akiuga ati February ni gwakorwo hindira siasa cigakorwo sikifanga bururi wa Kenya niguo kiondo gikambo sa gutiri kiondo kirambo next year 2025 ni mwaka wa Ngai na mwaka mwega ni mwaka wa Ngai na mwaka muthaka muno 2025 ni year of revival wana revival atwerirwo ni goka ni 2025 na Raila gakorwo chairman kuria na ithu tugakorwo tutwaithitie maundu maitu wega ni kuonania ndaiga mwaka ungi ukite riu hakwa ngiuga maundu magukorwo magira muno na magukorwo maundu magukorwo magithie wega nawe na itoiwe kana Mike kana ihura na prof ni muingirite kindu gitagwo SHA ni ndenda kugatirire ni ndamenya andu othe marokira makaiga ati health eno ti njega mfango ti mwega waihura karira kaiga ni aratinio mbeca nyingi muno na maundu macio magathi na mbere ni ndambiriria na hau because ni ndenda kuigua kwariria mundu wothe uranjigua. Yesterday I happened to be in Thika he mundu mutumia wake uragurarite kuguru in a big way na niramutwarire thibitari and is a teacher because automatically mwarimu areciragia ni a transit kuma NHIF agioka mwena ungi wa SHA akinya thibitari arerio have you registered areciragia automatically ni registered asarero activate your number it is the witness ndenda kuga muthenya umuthi to turerio tukaragia ma ara activate mutumia wake ararihiro 89,500 urugama ohanini ndenda mundu wothe to twenda kuigira mothe metha correct mundu wothe uratwirorera mweshimwa oria kana no igirite SHA tatwire kana no igirite SHA twandikire no twire experience yaku yana ate niguo mweshimwa akiuma hali agithie gucokia kiria ekuria bunge ari ake no na kuri president already ni ono mode twina kindu gitagwo kamukunji
kuria parliament. We really want even to see the achievement, the teething problem, everything nigetha tukohote ki address na guteithia andu. Niguo riu SMS yanyu igire inyanya ni namba itu ya SMS. Niguo SMS yanyu twahota masinake as print ya kunengere. Correct. No joki kegucokie tu hanini thutha ujitekerie. Riria twathie na ndege yo ya kikatiri mutana umathi ni mwiragwo o niguo murango hana kina na mukero atiriri in the unlikely event ati kugie na kaundu o gothe kamutino kangiuka. Correct. Boa la kujiokoa liko chini ya kiti chako ati floating device is under na your weta seat. idio tateithĩtie ũcio ũngĩ Na soka kwa atiriri haha iguru ndi hari umira tunyamu Tomaski. ati put the oxygen mask on yourself before helping others. In the unlikely event mheshimiwa that Raila Odinga does not become the AUC ugaikarate gwaikara wega muno tondu riri Raila ni tuwi for not for now, for a long time ani akoretwo the leader of opposition. Ona riria twaingira uguo ni tuwi ni kwari na maandamano riria Raila atetikirite magikagwo kahinda kaiganana no ni acokire makiguana na the government of the day na ki withdraw na hindi ya withdraw da promise to gite kia AU. No, he was not. Gite kia AU kirokire just the other day. So what am I saying? For the benefit of our country Kenya, mundu ni etikagira kunengera mundu na wasidi an opportunity na akioni uria angitorithia bururi ungi because njiraga andu tutire na bururi igiri. Riria kurahianite ta bururi witu ungithira, I want to tell you Tony Dewika turi othe twikarite haha turari very uncomfortable tondu we Jenga we Waihura we Prof uti kundu kungi tungithie twite gwitu Kenya ni kuonanio nake no oke na take the back seat neterere 2027 to see how it will go. Na for now tondu akineana andu ake aria mararuta wira thirikari ni araneanire voluntary to gutindigucia he mundu ramwikire coercion no araneanire voluntary. So kugikana thi tutikuga kana ndakahithukanie ndi andu ramenda kuga reke nyambo for now nditikiria ati ni agatwika AU chair no go profaiga ati miaka yo ni thiangite gutire aikorwo na guku arugama gatwike president atutongorie ri arugama gatwike president atutongorie ona to kurugama 20 ona thi kurugama 2027 agathi kurugama 2027 atongorie Kenya aikorwo ni akota gutongoria Kenya ri niki gigutuma ndagatongorie ona AU na atongorie wega muno na joka ngaiga ati andu marathimagwo differently he andu marathimagwo maria nini na he andu ugi waona professor haha ukaga as age catches up with them na uria tuonete muthuri ucio ri energy yake ona ndikorwo na andu aingi no mundu murathime ni murathime no uko mubunge wena miaka ite yes no tongori tai Trump wanyu ni wa miaka igana no kuria ndoria na nuona gaguthithia ku grade njega niki kiratuma Africans ni twe grade iria noma sana noma sana bigatire I call Trump ni araingirire na andu othe marakena ni Trump kuingirira na andu othe mena a lot of hope ati ni agukorwa agicokia America to be great again ni kuonania ona baba angeheo gitikiu ni agukorwa akiruta wira wega because like I've said Ngai no rathimaga andu kuringana uria arathimaga ona Biblia ni tuonaga angi makinyagia 900 aria angi magakua tene aria angi magatura mathana nginya kuringana ni mbeũ iriku yaku Ngai agwitite nayo. Me I know that gentleman he has a lot to offer in the African being a chair na ni ndiramuhoera maundu mega na andu no marie maundu maingi muno tondu mundu wothe ni akoragwo na opinion no ni njuya ngeheo giti kiu ni agitwa tondu anake anaruona anakorwo struggling ino ya leadership for a very long time na ni akoragwo ekite study njega of the African, so he will be a very right candidate if he takes over. That does not mean andu aria mangienda andu amatendete maybe to embrace this government no mediate akorwo agicoka nigetha ukona mushukashuko ati kana ukona maundu marathi na mbere. No, I want to tell you this, one bururi witu twagirwo ukenagira bururi witu ugithie na mbere na maundu magikuruka magithie wega. Ni de believer andu ama believaga hoping for the best.
Okay. Ithuĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkĩra andũ rĩu twatigaria o mĩeri igana ũna na tũkĩrĩ o haha na njenga ithuĩ na njenga atige kuga atĩ mask cingĩgwa mask ciagwa na kwĩrwo atĩ hena kajaketi wona gwathũkana gĩkĩ atĩ na ũhuhe kĩrĩa maiga ũhuhe mĩrukĩ in the unlikely event ũhuhe mĩrukĩ ya ngeciria atĩrĩrĩ ndege ĩyo ĩngĩthiĩ ũguo ĩthongomane kũgĩe na turbulence kidogo mask icio ciume na tũraria rĩu ũhoro wa ndege ya the political plane ndukuona ta mheshimiwa Raila Odinga ndekwamba gwĩkĩra inyuĩ KK mask on tondũ erirwo atĩ in the unlikely event mask icio cingiuma put the oxygen mask on yourself first kuko kwamba ekire we mwenyewe ahuhie rĩera rĩa siasa inyuĩ angĩ gũkũ mwĩkwo nĩ ndogo na maũndũ marĩa mangĩ By the way, nĩ hataga wĩragwo yankit ũmĩgucie wega nĩguo ũkĩmĩgucia rĩ no hate ĩnĩ nĩkĩo wĩragwo gently ũmĩgucie bup ĩnĩ neno yana gũkũ thĩ nayo ndũgekwame ĩyo boya la kujiokoa ũgĩkamenya ũrĩa kũrathiĩ na gũkũ rungu rĩ ohota gwĩkorwo ũkĩrũga na jacket yaku we mwenyewe no rĩu rĩ twaria ũhoro atĩ ambe eteithie we mwenyewe tondũ rĩkana mũthuri ũyũ tũmwĩtaga Enigma Kenya's Enigma Agwambo Enigma ndakinyĩte Enigma nĩ ũndũ nĩkĩriga kana nĩ ndũĩ nĩ kĩũndũ na kĩũndũ kĩu nĩkĩo ndĩrera atĩrĩrĩ prof ona thikũ kũrĩa EU na let me tell you tokorwo hindo nĩ maũndũ ma Ngai tũtikorwo tũmoĩ no Ngai ũkoragwo ũĩ tokorwo hĩndĩ ĩno yothe God was preparing him for that AU in his retirement maũndũ marĩa mothe atũrĩte endete gwĩka mwanake kana nyanake akũmeka at his late ages na meke wega mũno nĩgetha agatũtigĩra history njega mũno na nĩgetha akeraga andũ arĩa angĩ in fact agakorwo mũndũ tũgathoma nake akeraga andũ arĩa angĩ God can bless you at any stage in life na fulfill maũndũ marĩa mothe ngoro yaku yatũraga ĩriragĩria wa kerĩ in likely that event ũraiga maũndũ ma Ngai nĩ maingĩ mũno twanona maũndũ merehete haha mbere na maũndũ marĩa monekana me maraithi mũno tiguo mahingaga mokagĩa maũndũ mangĩ ũngĩorĩtio a time like this last year ati mũndũ ta Joho no akorwo cabinet secretary thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza ona ndũngĩciririe ona ndũngĩciririe nĩkĩo ndaiga maũndũ ma Ngai no ũkoragwo in the future hatirĩ bata wa gĩthurano rĩngĩ hatirĩ bata Kenya Kwanza mwena ũyũ na Azimio mwena ũyũ ũngĩ rĩu tũrerwo ningĩ ma PS no akũgaĩrwo ũrore kwa na Ngeithi na Uhuru kwa na Ngeithi na Kibaki tũthuranaga kĩ tũmenanaga nĩkĩ ĩtondũ twathiathia ngoro rĩu mĩaka ĩrĩ tanathirarĩ nĩ ta mũrũcua tondũ rĩrĩ ndũngiuga nĩ Kenya Kwanza government biũ tũrorete ũguo tondũ nĩ mwarehe mwena wa opposition na nĩkĩo ngoiga atĩrĩ andũ iretwo broad-based government na Gĩkũyũ amĩtaũra na Gĩkũyũ atĩ nĩ thirikari ya Nyaramu broad-based Kenya kĩrĩa kĩigaga no nake ikwĩra ona yetu ũguo rĩ ngwĩra andũ magathi ithurano matikanarege gũthiĩ ithurano let me tell you this is democracy na njokeria andũ a Kenya ngatho o toguo waiga kwarĩ na handshake na rĩu nĩ kũrokire maũndũ maya nĩkĩ andũ arĩa othe twanathurwo kana manathurwo Kenya kana manarũgamĩrĩra Kenya rĩ matuaga Kenya inenehe kũmakĩra tikuga atĩ tondũ tũingĩra siasa atĩ tũtirĩ mwena ũmwe na prof atĩ tũkiuma harĩa nja tũrwe twĩ Kenyans he andũ tũrĩkinya nyone strength ya prof na prof one strength yakwa at the end of the day we are all Kenyans na tũrageria kũrora wagĩrĩrĩku wa bũrũri witũ wa Kenya tondũ we nĩwageithirie mũndũ ũrĩa arĩ na batu yeah of course by the way it's mũtwe mũikarĩri gĩtĩ wa CDF ndangĩgĩtĩkĩra tondũ nĩ arakĩrĩ maybe level o ta yakwa ya gũtuĩka mheshimiwa ndangĩenda gũgĩcoka hau thĩ no ingĩigua opportunity ĩngĩ agĩtĩrwo opportunity ĩngĩ njigue nĩ ya open up I'll be the biggest campaigner because I also know their strength na he ũndũ ũmwe njĩraga andũ ũiru nĩguo ngiragia maũndũ mega mahĩkĩke ũiru na niĩ nĩ ngwĩra community itũ ona andũ makĩhũragwo mahũragwo magĩcokagio na mũciĩ because at the end of the day ndĩraigire hĩndĩ ndĩrarĩ haha no tũkorwo tũtarĩ mwena ũmwe nawe Mike but you also know my strength no ũmenyaga atĩrĩrĩ no tũkĩaria mawa mwega ta wa mũruri no nyende aricie mwena wakwa no nyende professor mwena wakwa tondũ nĩramenya what they can offer kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩnene nĩ andũ
kuona rĩngĩ ngaiguĩra Mike ngamuiguĩra wĩru ngaiguĩra mũndũ ũngĩ wĩru na ngaigua na rĩmwe marakara magoka magakũhitha magakũhumbĩra ũkarega kuona maũndũ marĩa mega me mwena ũrĩa ũngĩ ingĩra andũ itũ tũkonaga wega ona tũtarĩ mwena ũmwe na Mike ona rĩrĩa Mike ũgũka haha kana waihũra ũkaiga kĩũndũ that gĩtanaikara wega mũno nani harĩa njikarĩte thĩ that does not make you my enemy toko ni you are correcting me so that I can be on the right track but that does not stop eyo ndikugirĩtie umenye nĩ korwo na kĩheo na ingĩheo kamweke ingĩgatwarithia nginya onayo make nĩguo hihi nĩ njũĩ gũcikatwa gwĩkĩra njengari bata kamete yaku kũrĩa mbunge nĩ kamete ĩrĩkũ social protection okay na mũthenya wa mũthĩ tuna ndĩna biru ndĩrathiĩ gũchangia ĩretwo ya disability bill 2023 bata mũthenya wa mũthĩ nĩ disability disability day na nĩguo gũkorwo ngĩarĩrĩria biru ya kũrĩa mbunge na achievement gifted differently gifted differently nĩ magĩrĩirwo kuona biru yao ĩkũrũgamĩrĩra maũndũ mao na nĩ progressive thikũ ici ũngĩrora tarĩu ndĩrarĩ 2 weeks ago nĩ ndĩravetaga committee ĩtagwo National Gender and Equality Commission NGEC ĩtagwo na nĩ ndĩrahotire kũingĩria mũndũ ũmwe able differently ũretwo Michael Zomo Bituka na nĩ makoragwo marĩ andũ ogĩ no kũrĩa mendaga kũheo platform no ũngĩrora our Republic Kenya nĩ kũrĩa nĩ mũndũ rĩmwe ndonaga wega wa kwao ũngĩrora as we speak right now able differently nĩ makoretwo maingĩrĩte thirikari-inĩ rĩu wega tondũ ona government spokesperson able differently but he is able to execute duties ciake nĩ kũrĩa mũthenya wa mũthenya mara celebrate mũthenya wao na nĩ kũrĩa mbunge gũkorwo ngĩhĩtũkia biru yao nĩgetha tũkorwo tũkĩona kana ona twarega kũmĩrĩkia tondũ nĩ tũka recess Thursday tũkorwo twamĩthoma na twamĩchangia nĩgetha ĩgĩthiĩ second reading na third reading tukiuga tukamahe that is the only gift I can promise them muthenya wa muthi tugukorwo tukimahe bill ĩrĩkorwo ĩkĩmahĩtũkia na bill yo next time ukajeta nigetha hote ukwira niki gĩthĩini nigetha ndimere nginya building iria moving forward cigũkorwo cigĩthondekwo kana cigĩakwo no nginya cikaroraga maũndũ mao nigetha tũrĩ othe tũkorwo tũhote kũingĩrana wega ona hena mũthuri mũrata wakwa etagwo Dr. Bugwa Mongai kuciana yakoretwo ena a proposal ya gwĩka inventory nyũmba cia thirikari na hihi kuciana no include hau ona harĩ nyũmba tarau njenga mũthuri ũcio ananjerera akanjũria atĩrĩrĩ mũgĩaka gũkũ nĩ mweciragia ũhoro wakwa tondũ nona hena gastakĩrĩ rĩu njenga no akĩona rĩu kucia ndĩngĩambata tarau nona nae njenga twĩ nawe haha ũguo tũngĩbatara kũingĩria haha mũndũ kuciarĩ nĩ hekũbatara oya baki kucia macio maũndũ mamwe maratũrarora biru-inĩ iyo okay ndenda twĩkĩrie tũgĩcokereria nĩ ndona andũ aingĩ mũno haha matũtũmĩire SMS yao nĩ tũgũkorwo tũgĩcirora ũcio ũngĩ akauga Njenga njĩtagwo Wambui ũhoro wa ma nĩ atĩ wathiĩ kũrĩa ndagĩtarĩ anakwambia SHA haifanyi kazi no dawa ukegulira dawa niko unaenda kujinunulia usioge kauga thanks for the great program asante sana usioge kauga nie niliregister na ni adehire ngiri igana rĩa 68 ni nariha yeah aunĩkĩte kũgũrũ ngĩkĩrwo cuma kauga nĩ registrate na nĩ mũrĩhĩre ngiri igana rĩa 68 kwetu Subukia ukienda unaambiwa SHA haifanyi ucio ũngĩ akauga hi Njenga yesterday I took my mom to Mama Lucy Hospital and the situation is terrible it's cash or home and treat yourself if I can send the prescription there that I bought the hospital medication which the hospital could not provide. I registered 2 weeks ago, but last week ilikataa kunilipia mtoto wa 4 years, but NHIF imeishi ikinilipia kutoka azaliwe. Usioge akauga please ila mheshimiwa oke huko mashinani
nyamu ti njega ni thondekwo tafadhali maoni manyu tuguthi na mbere tukimathomaga tondu turenda kumenya ona magithie ona inturathi umuthi tunaka mukunji umuthi nigetha na feedback icio maraneana ni njega na moikiri nigetha tugithii karugama ino ni rarihire tondu hecio cira activate cikariha ino naregire kuriha. What is the problem? You know, we need to know the problem, why some are working and others are not working, nigetha tumenye niki kiratuma ingi cigakorwo cikiruta wira na ingi citirakorwo cikiruta wira. Na nikio ndaiga atiriri wakorwo ni ndirenda ona ni gwika mass registration na ku-encourage andu agwitu nigetha mathina ta macio mothe kindu giothe kieru kiambiririe ni gikona kindu tuta teething problem. And the goodness reke njuge haha NHIF iratuikaga 24 hours before activation. SHA wona wa register ni rahota ku activate hau ni kuonania challenges icio marari uhoro wacio na ni ngwitikania nacio tondu ni marandika reke tumenye what is the problem at the dagitari ni register ni arihirwo ni da register dinarihirwo. We need to know what is the problem nigetha tuhote gukorwo tugiteithia andu itu. Ona hau jenga toguo sori tutanaikeria ni mundu akoiga kana registered kada registered kana ni arari thibitari iriku it is good toso mama tariu ucio waiga wa mama rusiri. That is something even I need to let even the governor know that watch out Mama Rusi. If somebody has registered niki kiratuma de ngania dakarihirwo na he ungi. In fact uria gukwira gurarihirwo 89,500 ona ndaramutwarite public hospital aramutwarite in a private hospital. So would want to know niki kiratuma imwe cirute wira na ingi cikarega kuruta wira nigetha tuhote guteithia andu aitu. At the end of the day turageria gwika wigiririku na ngwira undu mwe Mike tugikiria tau ni ona ithu turatinio 30,000 the members of parliament ni undu wa SHA igiwa dinio gukira hindi ria andu itu mararoraga mirimu chronic kana ukaigwa ni arwarite hana na ni manani rona ni jeni agakuhoya mbeca ciaku 5,000 ukamuhe ringi ukamuhe 10,000 no nyende to register na SHA turuage twi ku thiini ngaigua ngakurwagirira niki giatuma ndukarihirwo because it is even the amount is lesser na ringi mbeca iria arahota kurihirwo ni thirikari is more. Ona harambiria we professor koragwo gitirwo kana we dirito ukona atiri it's higher, it's better you give this money, all of us we give this money nigetha tukohote gukorwo tugiteithia andu itu. Asante. Nitabarira ya Kimureni session ya Inoro TV tuikerie soke kaida atari konene. Ngatho nyingi muno ni guthii na mbere na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra. Ndĩritũ nĩ ũrageithio mũno kũrĩa gwa TikTok. Aja marauga atĩa manja tukwĩre welcome back. Thank you muno. Welcome back. Koragwo TikTok nyonaga ndo njĩrega kuona handũ wainaga. Niĩ nĩ nyonaga ona ndĩ cukuru nĩ ndainaga. Kai ũratwĩkire wacwa ndonio wĩna gĩtambaya ndikoragwo wacwa ngoragwo wa kanitha wa Idi wa ng'ombe. Wewe wa women kanju toria wa ng'ombe wewe ni ajui. Yes mukona batha gaitho ate Mrs. batha gaitho ni murata wakwa muno ndio horobaga ate jenga he kaundu so no ageithio na riri umenye jenga ngeithi jihuritie kiria ni CS Dr. Alfred Mutua ajuria jenga rio we ajira terere niwe cabinet wakwa rio cabinet na ho gukaga uthuso tarutanie nake Dubai ni nake na mundu wetwo Franklin Wambugu na tone Timase ya oiguona riwa kenjatiri no geithie jenga muno no ndamuria ta njira atiriri andu aya ari muratwara njari kurathia ate aja teke nyambe dekie no ne togo no ne goka kemuri no twa muhostete kemuri ajira CS ni ago banga kwa tondu ajiri atiriri arenda every ward ikorwo igecenjia muturire wao no ndu andu acio kuheo mawira na nja mawira magima ward 1,450 hihi niguo njoke kuri wetu odaike mwene mara macio marathia ate tondu turonire guku andu maihuire guku ndera gwanga agai andu kan 2022 kuri mundu atunga uratete ngatu 80,000 kurathia ate kaundu gaka tondu agiuka ari ndiuka ni gwite ndeto ici nuciwe
auga wa bewari tondu we niwe mumagari. No, basically, what is this? On an individual level, I had lunch na ambassador wa Israel about 3 or so months ago. Na ne mundu murakaru muno. Tondu hari mawira mirongo ngiri kenda. Na mawira ma Israel maroka maita matatu. Uwe Israel. Israel yo nyene no kuna ne hau. Tutiri twari horo wa Germany. Tutiri twari horo wa Middle East. Country Qatar, UAE, Emirates, no kira Saudi Arabia, tutwali Bahrain, tutiri horo wa Qatar. Na kuruwa maira mariku. Tutiri twali horo wa China. Maira maria mariku na India. Na ginya America, mano gukuhana maira maria mariku. Ndio kwira radio twali na wa Israel. Ndio kanu gato dathaura maundu maya wa mbere. Kuri mawira maria uguthie tondu we technical na professional. Meho acio mo ngiri kenda ngena na uria rakindaririe kuri mawira mangi uguthie tondu we unskilled kugetha macungwa gwika atia yugu migunda-ini kibuls urotutaga haya macio makiri maingi ugacoka ugakohe wira wa gatatu ugathie wira no ni guthoma uheanaga weekend yaku yothe right kana ugathoma wiki yothe weekend ugathi kurutira wira mundu uratachitwo kuri we tuna njira nguhi mawira macio mothe mariho no uria rugane atiriri Kenya ithu tutino yakuwa taitu Marawi ni maroire yao na cio so na njira nguhi mawira mariku undu ri ungi na hano andu matararora muno mawira ni kwandikwo na nja no to nginyo haice ndege thie kuona kuja koya and that's important ati tondu America makomaga ithuĩ tukomaga mbere yao na ithuĩ tugokĩra tene mbere yao mathaa matandatu mũgwanja na hindi yo services no irenda kana Ameritech nenda gucokia thitima kwa mundu irakinĩtie kire nyamũ cia thimu mai ndu ciothe riu ukandikwo kauta wĩra ũcio India ucio niguo wĩra wa matokia India uhoro wa kurutaga wĩra na thimu tondu we urahura thimu ucokerio service na mundu ungihurira thimu ari toro riu hagakorwo he mundu ungi ukirite gutairuko matigiti ma ndege airlines kubuka mikawa maundu macio mothe game parts na ndu ciothe mothe mekagwo na ki na thimu no kamenya riu akore China na kile na South East Asia Japan nio marambia kurehe tourist aingĩ na guku mabũrũri ta Spain oguo mabũrũri maria mari na tourist maingĩ mari na far west or far east oguo na tiganu wa mahinda kĩrĩ munene oguo nĩ ũkwandĩkwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩkũ nĩkĩrona kimwana we wonaga gĩthiũrũka hau gĩkĩrĩa pizza gĩkaga atĩ ũgacoka kuona kĩagucia mũtoka haigwo mũtoka ũcio umako kĩraruta wĩra company corporation nene mũno in the US utaja Philippines ne nema gutuka iyo neo emateithagia kuona mbia kana bũrũri ũrĩkũ wena hau the Philippines labor labor they export labor they export labor you go to all hotels, you go to all malls, or you go to like this kuguo kagaka nĩ kaũndũ kabatie kubangwo na umenye cio gĩthũngũ gĩkoragwo it's not like us mathomithagio gĩthũngũ rĩrĩa magimarire ti ta ithuĩ twambagĩrĩrio twana tũnini gĩthũngũ nĩ gĩa kuoerera igũrũ na nĩ tũraremwo gũthiĩ na gitũ nĩ kĩa nathari wathiĩ Dubai wĩgũ akũria what you have you don't have you see food you eat you don't eat but their service is very good because they are trained back at home they are really trained they are schools to train them hau no tũngĩraria atĩrĩrĩ this is a very risky game na nĩ riski na atiriri ungitwara andu aku matari na safety nets na kuja it is like slavery na ni ucio niguo thĩna ũrĩa tũkoretwo naguo Ministry of Foreign Affairs uhoro wa Middle East tondu mundu andu mahaicire ndege magithii kuria gutinya embassy ndiui gutiri mundu uwi no wambiriria kunyamario ni they don't understand even the culture na culture yaku nduui gutiri mundu wakwirire ati ndukahumburia njuiri wathi Saudi Arabia you don't talk back you don't talk back when somebody talk to you mundu agikaguta ngombo yakwa doesn't mean you are a slave ni language yao niguo ehana
gutiri mundu kwete training iriko ithu tugithie Fulbright rate twathire guturainwo initially uria wakinya America ogeko no ndukaneke nika ndukaka ndoire ke kabatani kwirwo atiriri no withambe moko uria nguku na moko tondu ithu no nginyo nyite homa nginya nguku ngarigwo rithaguria nguku ndiria gate na homa no riu ugakirwo hau wewe ohore ndina thi culture shock tumaundu tunini tuthekagia culture shock tugacoka tugako prepare how to live in that community ni very very important maundu macio no mambiririo utari no mambiririo other colleges no mahingure branches universities specifically to induct people tondu ciari ona guku gwitu hari mawira twaheagwo ni PricewaterhouseCoopers we university moka ku university to train us on what they like utari rarikia githomo makahe horo magamutrina maundu ugwa tondu twaingira mukondo ucio responsibility ria nene ya thirikari ni kuinduct andu ni undu wa kuria marathie na kaundu kangi njenga twanaria nawe hani riri ati ningi andu matiga guthie na njira ya kawaru ni kura twendete can I tell you he undu umwe like we need to change all the time nginya ukienda gwika undu ona rimwe ni urugaga wahuthira kawaru niki at the end of the day no ngithiurukire barabara no ngikinyire na rimwe kawaru thio ugakora kwina mutaro munene we ukwendaga shortcut ugakora urio thiurukire na kuraihu no kinyire wega na we riu wokira haha hage no hena thina so my point ni atiriri okay my point ni ati guthini kurathio na mutu akuma aingira reke tuge ministry yo ni twajitie kuona maundu marekika na we ni arahota okorwo wona igwa ndu ni maroka akahota kumetera every person na kuma from every angle ni turona ka step na ni ungirora kuma atwaro kuuri andu na majitie guthini ingi muno na marathi na mibango ni twa exposure kana kuhijia njugaga atiriri everything is good as uria ratongoria kindu giothe gikoo gikiga kurikana na uria ratongoria maybe he is very good na numa ono ngirona mifangire na mithire ya rita riri kuma riria aratikire kamova ona nigo turajie kuona mawira magitangatho na makiumira noguo profaiga ta makarimo ni twetagio nurses tukaremwo nginya kuhota gutwara na nirona ni marareho wega muno tariu ungiona nurses andu amathia kuri America utiri andu marihagwo wega ta nurses America in fact acio ni andu mangitwandika wira ithu tuitarite haha nurses cia kuri America but mundu acarie njira iria yagirire ukorwo agithie kana andu marathi Canada the same na andu marathi Saudi ri uthikiririe mundu gwitwo Mike kuria twira kwa andu itu ni mathire mahinyiririo ri tugigeria kumethari ginya miethere ina thina tondu miumire yari na thina you see when you're going no ginya ugakorwo ni twamenya kuria wathi data yaku yothe twinayo na ki no ndugetikire ati na ni bururi wa nanja kundu kacha itahiana inene ya kwanyu guthie tondu nduramenya ndura wathi gukora kora no makugere ngero tariu ndiraiguire he committee member wa komo kuria National Assembly kuria bunge witagwo Agnes Parayo ni he kiuria roragia ministry ya interior irari ya interior kana ya foreign akimoria atiriri ati mundu ureta kwa ai mugikoni kudikana reta gwo Ngugi na wa Narok akoragwo member for parliament wa Narok aroragia Ngugi akinyire kuria thire May na kigwikana until June from that time nginya umuthi Ngugi ndari aramenyekana kuria thire so ni kiuria roragia nigetha explain ni getha thirikari in short agira kura thirikari hena mundu witu umwe urire kuria gwitagwo Saudi ingenda kuga ati not only agencies iria cirathie it is good ginya guku Kenya maundu mari urona it is good on ndakura wa Mike ono ngiyo tiri RC arire wo kuhota kuga tiri na nituraritie na RC iyo so it is good you tell the authorities area at B ni ona ndira andu arothe mathiaga what is wrong waigwa ni urathi na nja na nduthiite na mubango wa thirikari na onu kuri uretirwo no wira mwega agency acio ni muhikani na ni egari why don't they be asking marito mao marikia guthio ko ni group ya andu 50 etwatoro ni agency tuka request agency taturai marito maitu kura kwa foreign affairs marito maitu magakorwo kuna tukamenyekana group ino yaima na yathie kuna with this one the foreign affairs department will be able to trace them very easily because they have details wathire ko na wandikirwo no
na nderito muira netu ikara nginya na professor tukaria nwega twire mundu wothe uratwirorera riria wathie bururi wende riria wathie bururi wende no ngiragia wakinya kana uthire na agency ogeko umire uko na agency de na time ya kuteana maretwa mako saria please oria ukihota saria embassy ya Kenya harere yuge jitagongania ndaikara kuna na namba yako in case of anything matikago gukaigi niguo magucaria ora mekago gu niguo kungigia githingithia kungigia typhoons kungigia maundu maria mangi no kumenyekana twina a Kenya aigana ona bururi uyu metagwo ngania na so far totete ko account for aya usoke we passport yo unegeragwo tivu ku uguo owe passport yo uthi urore page ya mbere ya passport yo uria yugete please ukiuma guko thiini wa bururi uyu na maundu mangi twigagira thirikari ikunegerete bahasha ya brown ati ndimiandiria ha but I travel and I get to see these things tuthiaga njamba ya wira no gathi no kona rĩrĩa ndathire US mĩeri ĩrĩ ageta tumithiru twatwaranire na andũ makĩria ma 80 nurses umwe niwe watumire menye nĩ atondũ mũirĩtu ũcio okire akĩnjĩra kana hangi ũngĩmũra isawa akĩnjĩra ndiretĩkagia atĩ ni haha Jomo Kenyatta haha Jomo akĩnjĩra nduire nguonaga TV-inĩ ati rĩrĩa ndĩrauma bũrũri witũ nĩguo ndakuona mwathiĩ kũ tũkwamba tu land Missouri twakinya Missouri tuikare kũ mĩeri ĩrĩ tutraino soke tutwaro niĩ rĩ ngathiĩ kũndũ gwĩtagwo ona akĩnyonia kũrĩa arathiĩ ndarĩkia rĩ ngathiĩ Miami handũ hetagwo ona thibitarĩ wĩtagwo ona marĩ makĩria ma andũ 80 no twakinya kũrĩa ngĩmenya ũrĩa ũmatwarire na kĩathire na manifest yao yothe koguo kũrĩ mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria ũratwĩrorera wakinya ona angĩkorwo wathi we sariria wĩra we mwenyewe saria embassy ya Kenya harĩa ĩrĩ nearest embassy please igira kuo kũrĩ kwanyu ũcio nĩ bũrũri wanyu igira kuo na nobody angĩkũingata uthi ugejitagwo ngania ndaikara kuna in case of anything ino nĩ namba yako no rĩu rĩ tucoke nyingĩ harĩ ha atĩ andũ mena mathũgũta whether we like it or not andũ nĩ arakaru na ngirora haha nginya ngirora ciũria iria ciothe ndĩrorio haha prof andũ maroria IBC igokari kaũndũ gaka ka IBC nĩ kĩĩ tũkomereirie twĩta bũrũri hindi ya Moi kwari kindu gitagwo secret weapon yarĩ mũthenya ũrĩa gĩthurano gĩgekwo president no akorwo na secret weapon tondũ nĩwe ũkoiga hĩndĩ ya gũgathuranwo na hĩndĩ ya gũtegũthuranwo rĩu katiba-inĩ twacokire tũgĩkĩra rĩu nĩ wega the 10th of August 2027 kĩroko gĩa Tuesday ĩyo nĩ mũgakorwo na raia na nĩ koiga nĩ ũgũcoka kana ndũgwĩka atĩa ndũgũcoka nĩ ũgũthuka ndũgũthurwo rĩu ĩyo secret weapon yĩkĩehera secret weapon ĩrĩa tigarĩte nĩ kĩĩ nĩ IBC no haha harĩ na mathĩna meho tondũ tũkoretwo na debate igĩrĩ na tũtihota gũtarĩria wega debate ya mbere nĩ Independent Electoral Commission underline the word independent nĩ ĩmwe debate ya kerĩ nĩ ciama kana mĩng'ethanĩro ĩrĩa ĩkuo thirikari-inĩ amĩrekere within the leadership ya Kenya kana nĩ thirikari-inĩ kana nĩ mũng'ethanĩro proper kana nĩ mwena ũcio ũngĩ wa mũng'ethanĩro ũtarĩ kũrĩa bunge as minority leaders all functions tũraria ũhoro wa rĩrĩ na ũkwenda gũtuĩka represented kũrĩa kĩ IBC marenda mũndũ wao rĩu rĩ tugacoka tugathiĩ bũrũri wĩtagwo Cote d'Ivoire kũrĩa West Africa makoragwo na honge igĩrĩ cia IBC yao rũhonge rwa mbere rũkoragwo rwĩ Constitutional Electoral Commission ĩngĩ nayo ĩgetwo Independent Electoral Commission rĩu ĩmwe nĩyo
ino ya thurana yatarithia rĩrĩa ĩgathiĩ confirm kana nĩguo kana tiguo rĩu ciothe ithiaga ikĩhĩmbĩrio nĩ ateti kĩũmbe rĩu hĩndĩ ya gĩthurano gwatagwo gũtaranwo mĩtĩ-rĩ aya makoigwo nĩ wahota na angĩ makoiga nĩkĩ. That's how Cote d'Ivoire went to civil war. Ndiathire civil war nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ nĩ ũndũ wa two conflicting results. Ũyũ akoiga Babo nĩ wahotana ũyũ ũngĩ akoiga Ouattara nĩ wahotana. Gĩthurano gĩkĩ kĩrĩ ya Bagbo Bagbo na Ouattara gĩkĩ nakĩo kĩrathirire rĩ nĩ ũroni ũrĩa kĩraikarire tondũ andũ acio othe aya a mũreganĩro rĩ marĩ mwena witũ kĩndũ wa Azimio na wacio angĩ arĩa maretikania nĩ mwena ũrĩkũ ĩkuuma nĩ mwena ũrĩkũ ũrĩa ũkoria atĩrĩ at what point do we arrive there atĩ andũ aya ti officers a thirikari kana neutral nĩ andũ marahota kwĩara na mĩena ya gĩsiasa andũ a gũtua cira magatuĩka andũ a gũthitangana nao nona hau so that one na tondũ yũkaga hĩndĩ ĩrĩa bũrũri ũbatarĩte IEBC makĩria ĩgatuĩka very dangerous for our country ũguo kona Bomas of Kenya last time ona Mheshimiwa Ruto ahotanĩte no ũrona no tũrenda gwĩka manage andũ a IEBC na njĩra nguhĩ matua macio no nginya magatuo na ngwĩciria kĩrĩa kĩragiria ũhoro ũcio hanĩke nĩ atĩ kahinda-inĩ gaka twĩna thirikari ĩyo ĩikaire ũguo wa gweta gũtirenda kũra to the snake tugwĩciria no nĩkinyagia rĩ twatikaria mĩaka 2 mĩeri 3 yes ndũraigua 2 years 6 months 2 years 6 months ĩtuĩke kĩ ithurano rĩu rĩ kwĩna by elections ciĩkuo itingĩkĩka kwĩna nginya gavana yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrĩtwo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩho aialia yes and year before tũngĩkora ndũgakorwo tondũ angĩkorwo nĩ 2 years njengarĩ twerekeire Dithemba Dithemba ndauga rĩu twerekeire Dithemba ĩrĩa ĩngĩ kũmamĩrĩria gũkũ rĩ twĩkore Dithemba o ta rĩu tũtarĩ na IEBC ĩgakorwo ĩho so rĩu thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ wĩra ũcio mawĩra macio maratuĩka ma IEBC rĩ nĩ maũndũ tondũ these are jobs tũtirari ũhoro wa kũreconstitute anything kana kwambĩrĩria bills kũrĩa parliament kũhĩtũkia it is filling vacant positions in the way acceptable secretary ndĩngĩruta wĩra ũcio secretary ndĩngĩruta wĩra ũcio commissioners have to be commissioners tondũ the division of ndĩhetwo watho ũcio ndĩna watho ũcio so na njĩra nguhĩ there is a political reason nayo nĩyo tũtaramenya no njikarire haha ngwĩra atĩ nĩndĩramenya ndiũĩ koguo no nginya Alice uga atĩrĩrĩ ĩgakorwo ho nĩ atĩ ũroiga nĩgũkorwo put it into press ĩgakorwo ĩho na very soon ithurano nĩrĩ ũgacũra nĩtũiga nĩ soon tondũ maũndũ mothe to nginya makĩrĩkĩrio kũrĩa mbunge nĩgetha marĩke na nona nĩtwathiĩ recess mũthenya wa kana but I know it will be there mũgacoka February 15th koguo mũndũ wothe ũtarĩ na mũmbunge ũtarĩ na MCA akorwo nĩ gĩtĩ oro gĩothe akorwo akĩmenya ndagũkorwo represented even they haven't been represented for a while now ona he mũjumbe nĩ ũkũririkana he mũjumbe wakuire kũrĩa wagũthirwo nĩ nduthi ona andũ ake makoretwo matarĩ na representation na nĩtuonete MCA angĩ makoretwo metĩtwo haha gatagatĩ so there are many people who don't have representation as we speak right now and you know ona mangĩthiĩ igoti-inĩ if they would want no macui ona IEBC o tondũ IEBC ndĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩikara yani andũ othe mathuranaga nĩgetha makona representation andũ othe mathuranaga nĩgetha kwao gũtikahĩtũkĩrwo na maendeleo andũ maigaga atĩrĩ atĩ onokorwo Mheshimiwa ndarĩ kuo na nĩathurĩte the committee ya CDF nĩ gũthiĩ na mbere ĩkĩranagi whatever that's true MP nĩ matuo ũndiraga na NGCDF but we oversight nĩtarĩrĩ you oversight something nĩ kuonania nĩ uga haha nĩ mũtineka wega haha nĩ mweka wega haha nĩ mweka wega so when you have nobody to oversight that one ndĩngĩkorwo ĩkĩagĩrĩra and the end of the day nĩ mũndũ ũcio andũ makoragwo maigĩrĩire marorete makona niwe mwega wa gũkorwo akĩmatongoria mĩaka 5 so we are denying them to be very honest as a nation nĩtũkoretwo tũbandinaĩte representation but what Prof has said IEBC among all the commissions because there are several commissions and they are independent commissions
IBC nä ĩkoragwo ĩrĩa ĩkoragwo ĩkũrĩirwo maitho mũno nĩ andũ a Kenya na I would say the most tikũrĩ atĩ important than the rest no nĩ ĩkoragwo na critical role tondũ ĩno nĩyo ĩtuithanagia from the MCA level to the level of the presidency no ũgatuĩka kĩ no ũgatuĩka mũjumbe no ũgatuĩka ĩtuagwo nĩ IBC noguo waiga the secretariat cannot secretariat is theirs is to run their affairs day to day's activity but the hard decisions are made by the commission so we need that commission no mũrarika NADOC report ĩrĩa twekagira Bomas of Kenya NADCO hĩndĩ ĩyo nĩ manjĩtie kwaria ũhoro wa IBC but right now because I don't know about that report so it has to pass the process here at the National Assembly no nĩ ũkoragwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ hingo yothe yanathondekwo political parties they play a major role when forming the IBC commission ũrĩ kuo bunge kana ndũrĩ kuo rĩu ndeto ici cia IBC cia bunge yes it is there at the tail end at the tail end nikio ndaiga atĩrĩrĩ tũgĩcoka February rĩ nĩ ndĩrona next year time like this ũguo akorwo kiria time like this next year nĩtũgakorwo na IBC board yes the commission will be there hey ndeke mwe tũikĩrie na tũgĩikĩrie ndera tukũmũtiga ona karugano kanini muthuri murata itu akauma agathie kundu gugwitwo uria athuri mathiaga niguo agicoke hwaini akimugata ta muthuri ngwĩciria nĩ agĩthire agĩcerangĩrwo ndarorire mathaa wega acoka tondũ mũtumia wake nĩ arĩ mũkari mũno agĩcoka ategũkubia na kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ tiptoeing achemete akĩingĩra agĩthiĩ riko nĩguo onie mũtumia wake nĩguo kandokire tene ndakorwo komete agĩthiĩ kũrura thaburia agĩtaha thubu akorire riko igũrũ thuruaga no cumbe arekĩra agakoroga akanyua arekĩra cumbe agakoroga akanyua karigwo atĩ thubu nĩkĩ ũtaranyita cumbe rũcinĩ rũrũ rũngĩ agĩũkĩra nĩguo rĩu appease the gods kĩra mũtumia wake gathubu karĩa ũrathondekete hwaĩ kararĩ na cama mũno no ndikĩrĩa kĩratũma gatiranyita cumbe mũtumia wake akĩmũria thubu ũrĩkũ takĩrugĩte thubu gũkũ kumbe mũthuri arokire arataha gĩkombe kĩa maguta mararugĩte mandathi tũikĩrie coke kahinda atarĩ kũnene nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ njamba wĩra atĩ tũtigakorwo tũhana mũthuri ũcio wanyuaga tu maguta agĩkagĩra cumbe na matiranyita tũkorwo twĩna mwerekera na nĩtũramenya kĩrĩa tũroya twĩta andũ ona harĩ ũngĩ nake atĩ o toguo nake o ndũĩ ndarakia no wega nĩ mwathuri nao matirĩ guoya rĩmwe ndarenda gwakia tawa tima wagethie o ũguo no ũguo agĩtahia agĩkĩno akaigua nĩkĩ kĩega ndũrenda kuga ndaraigua nĩkĩ no arona akunda gwakĩa nĩ arĩ kĩ maĩ maindo Jehova thabuni nacho Ndakĩtie thitima. Ũkĩre gwaku ndũtonye ũkĩgũre. Ũtonye na wakie thitima. And can I be very honest? Mũndũ gwĩtwo Mike. That's andũ aitũ rĩu ndĩrenda kũmarĩria kamwĩra matarakarĩte. And that's it. Tũmundie thitima. Tũmundie tondũ nĩ ithuĩ twĩkuo tuone what is there. What is there? No na orea prof raiga whatever we can speculate for 20 hiyo ni speculation kuni gwiciriria torea prof akujira February tugeciriria but right now we have tumundie thitima tuone andu itu ni juni oge na turi oge reke tumundie thitima tuone niki gikuo we ukajita Mike mukajita na Waihura mukajira hetukira ijira eno hetukira prof hetukira ijira eno bai muthi taru mwai akiuga kega muno we need kumudia thitima nigetha IBC ino igithondekwo ri tugakorwo tumundĩtie thitima igikiro tugakorwo tumundĩtie thitima
tumundithio guo nä matige gwäkärwo rä rä rungu ta rä u kwa må hiano rä tiga nä we twagwä na njenga rä nä å å horo wa ABC wä mbunge we macio ti maå ndå tu må batiä kwä ra bå rå ri tondå commissioners ya njenga no kamoka gå thurithania ng'ombe magathurithania ithuĩ twĩ gũkũ na no iguo mũthuri ta ũyũ ena kũndũ ararora anyway ũmũthĩ rĩ njenga mũndũ wanjĩrire atĩ twagwĩta Wambui twagwĩta Wambui nĩ gũtũthikĩrĩria atĩ Mheshimiwa Alice mwathiĩte kũrora no igua kiuga ũguo atĩ mwathiĩ gwĩthima mĩaka ĩyo rĩ mwathiĩ no andũ amwe makauga atĩrĩrĩ na gĩkĩ ndũgũkĩenda mũno atĩ energy ĩrĩa mwonekire mũkĩgata mũthuri ũyũ wĩtagwo Gachagua rĩ rĩu Gachagua ndarĩ ho njenga correct mwanga atĩ ndekũgiria njohi ndekũgiria kĩ atĩ energy ĩyo Mheshimiwa Alice tũmĩone harĩ maũndũ marĩa taugwa tũhoro wĩgiĩ ciana bandi ithano nĩguo iretwo ithano ĩgatuĩka atĩ maita maingĩ hakĩrĩ marĩ ici nĩ ndeto ndũĩ nĩ wauga twakie tawa nĩ gwĩtĩkĩra njenga atĩ wamũrĩka ũguo icio ithano rĩ andũ aingĩ nĩ Agĩkũyũ maikĩtio hau namba ithano nĩ ndiũĩ kana nĩguo atĩ namba 4 namba 5 nĩo maikĩtio hau ũguo wagweta ũgima wa mwĩrĩ ta rĩu gũkorio atĩrĩrĩ njenga tondũ no iga gwaka gwa nja kũrĩa gũtinagio nĩ Ngai rĩ nĩ citagwo mass waste matuĩka atĩ kĩu nĩ gĩtonga njenga mwana wake aigwo thĩinĩ wa gĩkĩro gĩa gatano no mũndũ wĩna ngamĩra 1,000 rĩ ũcio nĩ mũthĩni maũndũ macio nĩ mũgũthiĩ kwarĩrĩria haha nĩ ũgwakĩria maũndũ macio tawa niĩ ndĩrenda maũndũ makĩrio tawa ndaiga na nĩ ndĩrenda andũ aitũ right now na niĩ nĩ ngũmarĩ tondũ andũ aitũ nĩ mathikagĩrĩria rekei twakie tawa ona ta rĩu ũguo mũnjĩtire mũndũ gwĩtwo Mike na Waihũra ũkanjĩra next time na tũkaranĩria ũkanjĩra nĩ mũroka university na tũkaranĩria na prof ũkanjĩra atĩrĩ thiĩ mũgathome rĩu reke nyambe njoe komite yakwa thiĩ tũka discuss maũndũ ma andũ a gũthiĩ na nja na tũ discuss ũhoro wa andũ akũrũ na tũ discuss ũhoro wa ciana na tũ discuss ũhoro street children cingĩhire maũndũ macio mothe megwakwa ũgoka na data tondũ njĩraga andũ mũthũngũ aigaga atĩrĩrĩ I think is a guy called Edward waigire atĩrĩrĩ ũngĩthiĩ na maũndũ matarĩ na data rĩ waje kũmaheana ũkorwo ũkĩheana opinion ũkorwo ũkĩheana meciria maku ndũkoragwo ũkĩaria facts ũkorwo ũkĩheana meciria maku tũkorwo tũkĩte na facts nĩgetha rĩrĩ tũkorwo tũkĩarĩria andũ a gwitũ toguo ndaiga mũthenya wa ũmũthĩ atĩ kwĩna bill ndathi kwarĩrĩria ya andũ arĩa able differently na nĩ itũ na no nginya onao mamenye nĩ twathi kũmĩarĩria nĩgetha mũndũ angĩkorwo na amendment arenda bill ĩyo ĩkuo tondũ no amenye we nĩwe ũĩ better agĩkorwo agĩtũkinyĩra nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩria maũndũ mao ma ũthii wa na mbere na ũguo waiga ũhoro wa gĩthomo rĩ nĩguo ndĩraiga rĩ na mũgetaga andũ ta acio rĩ mũthenya wa mũkwenda mwaria cia gĩthomo tondũ thikũ ici nĩ ndĩrona Anne wa Mũratha nĩ amenyete mũno tondũ ũcio ekũrĩa komiti ya gĩthomo and she is the only one njuge ũmũthĩ mbunge ng'ima nowe mũndũ wakĩrĩ mewika komiti-inĩ ya gĩthomo so it is good oke haha na mũmwandĩkĩre message tũka kwarĩrĩria ũhoro wa university citũ iria twaigua nĩ irahingwo tũmenye cirahingwo nĩ ũndũ wake tũka kwarĩrĩria ũhoro wa gĩthomo kĩa university tires iria ciekĩrirwo nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ what prompted nĩkĩ gĩatũmire ũyũ ekĩrirwo ya mbere nayo ya gatatũ nayo ya kana twarĩrĩrie maũndũ ta macio nĩgetha andũ aitũ tondũ nĩ mathikagĩrĩria university ĩno magaikara marĩ andũ informed na mena data na mena maũndũ marĩa marenda na njĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ ithuĩ atongoria mekĩrire kwa kahinda-inĩ gaka tũkaseparĩtaga he hĩndĩ ya kũrakara na mũndũ na he hĩndĩ ya gũthikĩrĩria nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere tondũ riũa rĩtirĩ rĩeterera mũthamaki and we must move on na maũndũ maingĩ na kwĩragwo atĩrĩrĩ na prof haha aikarĩte thĩ na we wa kanitha wa Mũanglikana tondũ nĩ ũthomaga kanitha ya Anglikana rĩ niĩ hakwa nĩguo nguga tondũ nĩ ũthomaga kanitha wa Anglikana rĩ nĩ kũrĩ protocol ĩrĩa yanyu yambagĩrĩria kuma kwĩ bishop ĩikũrũkĩte thĩ na rĩmwe nĩ mũkinyaga Sunday mũgakora bishop mũmwĩtaga vika kana vika kana rĩu tũkĩte thĩ nĩ arũgama na iga atĩrĩrĩ kuma ũmũthĩ Waihũra nĩ twamba kũrũgamia Waihũra ndagũcoka gũkorwo agĩka 1 2 3 aiga ũguo rĩ
ona gutire mundu uri uthia kanitha uragia niki Waihura arekire tondu he decision ya miko ni organ ya hari iguru ta kuhinga giathi ukahingiro giathi no kerwo korora ari muthuri wa kanitha nduriitikaga part na gukerwo no bishop kana vikari ndanagirira niki Mike arekire akiraga andu meihuragiria kahora gradually ni gwetha ndeto icio mugacoka mugoka mukaigua ona ithuĩ nĩ matuheire an opportunity na magitwira tuke tuma represent once we make some decision ona hei tutangihota ku justify why we did it but gradually with time iraha maundu mothe na maundu mothe makonekana so ndũngĩtũra wĩ haha ati ũrakarĩte because head decision ari cia mekire at the end of the day ndaheirwo responsibility ya guthie bunge nigetha ndimamikagire decision na wona wakorwo tari mwega tiga kuhingiriria maundu mara mangi mothe marari mega njitagwo njira ati na hau ni tutietikanire nawe no nimenyaga muthenya umwe ni ukahe reason ya gutuma uregia kiria giatumire wika uria wekire ni kuonania ngwira andu itu tutige matukuya na tutige kurakara reke tu embrace kiria thirikari itu iratuhe ndagika ino nigetha tuwe ndaigo uguo ni undu wa riri mundu gwitwo Waihura me I know haria representaga I have robbed as much no ukoro maundu maingi no kwira gwati development never ends it keep on going no ingitwa kwirwo ati we mundu we thirikari-ini niki wachivite kuria Thika I can line up many things and many things are going on na maundu manene mundu gwitwo Mike niki ndera andu ati twambe tutige kurakara to embrace na ndakorwo ndera atiri mundu witagwo Mike even the Holy Spirit of God uria twahirwo ni Ngai akoragwo ever present ati Ngai no akurathimire twi haha kimuri na akorwo akirathima mundu ungi America na akorwo akirathima mundu ungi Rwanda because he is omnipresent but when you tuigira tugithie kanitha tugithie tukirikira tukienda kurathimwo ri there is an environment createagwo ya ku invite the Holy Spirit nigetha goka ni kuonania ona Ngai andu eraga haria arendwo igira andu agwitu nio mathurire thirikari ino please let us embrace it nigetha tuone maundu maingi reke tuone maundu maria wokirire kiroko gia tene ndukariganirwo ni mundu wa matukuya kana marakara there was a reason kiria giatumire ukire tene ugathure thirikari please reke tutigate maundu macio tuhote ku implement inspection center thondekagwo Thika irike nigetha ngari ciothe cigukaga Thika thoko cie Thika cirike nigetha atumia uria twaigire ati matiriuragirwo ni mbura ino iraira magekagira kuu thiini JSS reke ndike mundu gwitwa Waihura cukuru cia JSS turahingura January grade 9 nie ciakwa ndirenda kuga we are good to go na kwira aciari akwa we are good not only irathi cia JSS mundu gwitwa Mike wakwa ndirathondeka JSS classrooms gathondekera ciana icio cia junior secondary school laboratory na Waihura gwikiria hau uguo muthenya uria ndioka next time ndasikiria gusikia nigetha riri ukamenyaga atiri mundu gwitwo Mike there are things that are happening you could get riri o toria ginya family ni yaku ire atiriri not that one something that is bad igatuma ukahinga maitho ginya ukarega kuona what is good he kiuria ndona Waihura na kio haria no ndenda kwamba kuria prof ndina theology nene no kanini ndakena muno ne mutungatiri ucio uguo arahunjirie ucio mutungatiri urari roho-ini muno at the Holy Spirit eku hede othe but you have to open the frequency you have to activate the frequency mundu uria uratwira TV ni activate the frequency etagwo inoro atuona no agi activate the frequency egi imuhe matuhuhu macio ni mwako inyuĩ nĩ mu-activate frequency na andũ ma-activate frequency ama makerwo rutang'ania angĩ makerwo ikiai kĩrĩa kĩna frequency ici ndũkuona ta cigũcoka nyingĩ kũringana na kĩrĩa ma-activate icoke nyingĩ kĩrehe thĩna ground kũringana na arĩa marathikĩrĩria frequency ĩyo ũrĩa hana nĩguo gũthiaga na by then wagithie na mũthuri gwĩtwo Akahiga harĩa Gatanga ndagithĩka mũno Akahiga harĩa hegwĩtwo Karangi ngere tea factory wabatĩte ũguo kabati kũguo nĩ kũgeithia rĩu rĩ harĩ kĩndũ kĩmwe gĩtagwo atĩrĩrĩ ũgĩ ũngĩrora WhatsApp yakwa rĩ ũkwĩra ũgĩ nĩ kĩĩ knowledge nĩho tũraria ũhoro wa knowledge tondũ harĩ tofauti ya knowledge na wisdom icio nĩ maũndũ maya merĩ
wisdom ne uge wa muciarire ugiri no uge ne ki ugi ni kumenya ati nyanya ni itunda ugitithia ugita mbegu cia nyanya uhande ni ikomera itunda ni itunda ni ria kunyita mbegu no ni wisdom ni kumenya ndukanekire nyanya salad-ini ya fruit to ne kugagata ni kugagata ni kuri ugi no menyo ni kugagaya ati we mainafu ngo kire nyanya iguru yo mitwale vegetable ini yo ne johi waruka no ane johi warira so ari tofauti ya knowledge na wisdom ule knowledge ile twina mauti Kenya ni atiri Gachagua na atwikire impeached knowledge ile twina mauti Kenya ati it was unfair ikulikana na watu andu magitekia na ku knowledge ile mena ni atiri ni magira ni agirete kirio arikie kahinda gake kau karatigarite muma no 2027 kana 2026 igithi gwithira ucio no knowledge ile eho we ma knowledge wisdom muniriku Jomo Kenyatta atwirire 1975-76 hindi ya kwa change the constitutional movement ile oigaga ati ithuĩ tutikwenda Moi atwathe ũguo wisdom ĩyo Kenyatta ono githija ng'ombe ndumionagia kamukwa utiki kumionia ora muti utegutemwo na muti utagutemwo ndugereka yes so rure how no turi horo wa knowledge na wisdom turi ndiguo knowledge ni fair ne twagi gukurakara muno na matuko ya macitoroiga mai gukorwo kuo but furuto wena mafuri wena ndurire 44 na ciothe ni irenda na mundu wothe ari hali arorete ire beriri ugi waku ri ni bara I don't think so so gira urera agikuyu marakaruke tondu twina muthenya wa kwirihiria wa kuru kirakarite muthenya uria mweri 10 tondu riu kihigi kini gya kuringa kofi na ukigaruruka uguo na deputy headmaster haria wacoka wona mwalimu njeri haria uguo ndugicoka ukiringe kofi ukoka kunja guoko waku okoiga no kiragwo kihitera muhingo ugakira ngahinga nawe no kiragwo ati kihiki gakuringa kana kinginyita kindu uguo nekenda ukuringa kiringita mundu mugima tondu ramenya kinyitite riu ri turari horo wa riri environment ndiragwitikirio kiringe uguo ugakira tukahingana nawe tondu hari muthenya thukuru no nginyeka kahigwo naguo bururi no nginyo ugathi wikia ki kura between now na gwikia kura niguo gwicia muhecimu waro igari na hau ni tutiroranwo muno between now and then furudo kurugama it's not standing ciana no tugutwara cukuru ciana ni igwika igeranio ciana ni kenda uniform mathibitari ni tukenda dawa reke tunegenanie tirikana tuima NHIF werendete NHIF tondu kau niko kamwe na karia korire wonagira toro no ni uthamie ucoke mwena uyu ngina uratindo kigarura ndurahota gwetagwo mwehereto riu ri witikire ati no ima hari urari hari onagira toro wiha hotaro ni toro wambirie gwethera toro ha to no nginyo gagikoma so witikira is the beginning ya guthie na mbere witikire na urauga andu mahone urikerie marakara okay weterere yes tondu riu wauga tugu tureka twakonta mathiko kaigwa ni turuire ukaigwa kuria kungi mundu ni riu atia kurega ndumiriri ya president na tire mwa maita meriri ucio ni kuga ate na turonire nginya thukuru ura graduate go hard ari Jomo Kenyatta igwa watu ni kwina ndumiriri ya kuma the presidency mararegana na marauga tutikwenda digweciria ni hari bata wa maundu macio of course na ni president ngimenya andu marakarite na ndiguma twara kahora ito no ngikumenya gwaku ni marakaruke na umahe kahinda na omeke atia marakaruke kahora na ndukamatige so both sides need to do something no specifically ithuĩ ta Gĩkũyũ tondu ithuĩ ahũri a biacara ni ithuĩ tũgũraga mĩgũnda kũrĩa gũtarĩ gwitũ mĩciĩ itũ ati niĩ ndĩ wa Mũrang'a no ngĩnjũria ndĩ wa Kajiado
tondu rukuo nĩ maga wanyita nigetha uhote gũikarania na andũ acio Kajiado uhote gũikarania na andũ akũrĩa Mpeketoni uhote gũikarania na kũrĩa Uasin Gishu Miteitei mwako nĩ mũgũikarania nao kũrĩa Nandi Miteitei no nginya nao ũngĩka atĩa ũngĩiga kaũndũ twĩ gũkũ tondu Mount Kenya dividagwo maita matatu three ways and these are distinct positions that ukabira turari horo wa regionalism harĩ Mount Kenya East acio nĩ andũ a Tharaka Nithi a Meru na Embu kũrĩ andũ a Mount Kenya Central acio nĩ ithuĩ Kihumo ĩrĩa ĩtagwo homeland Nyeri Kirinyaga Murang'a Kiambu yo nĩ homeland Nyandarua kũrĩ diaspora Nyandarua nĩ gũthama tuthamĩre kuo kũrĩ diaspora Laikipia Nyandarua Naikuru miena ya Kajiado miena ya Narok miena ya Uasin Gishu coast kũrĩa tuthiĩte Kilifi kũrĩa tũgũrĩte ũguo yo yothe tũkamĩta kĩ diaspora how the diaspora behaves will shape the fortunes the homeland will behave will shape the fortunes ya diaspora twĩtĩkĩra kana tũtiĩtĩkĩ tondũ ithuĩ tũkuĩtwo ta andũ akĩ ta Gĩkũyũ ũguo diaspora ũrĩa haha homeland counties inya tũreka na hau nĩho maũndũ makoma particularly Kihumo which is Murang'a witũ ithuĩ twĩna marakara mũno gũkĩra andũ arĩa angĩ atirere Aris twaugire twamwĩta na Njenga ona ithuĩ tũremwĩkaga midterm na meneke hekageranio Njenga gekagwo getagwo kamũkũ mbere ya kĩgeranio kĩrĩa kĩngĩ na twakorwo twaria cia mũthuri ti icungwa tũkĩrĩkia hitu tũgĩtiri harĩ wĩũndũ nayo ngĩrũgamia ona kwa mwarĩ thĩinĩ wa Kenya kwanza to Njenga nĩguo tũraugire andũ nao mamenye mararĩhwo mũcara na mũmetĩkĩrie macoke angĩkorwo nĩ mũrakarĩte nĩ mũkarakaruka hĩndĩ ĩyo ta werĩ nĩ maũndũ marĩkũ magima ũngĩrũgamia tũgĩtiri. Thank you very much na nguga na ihenya mũno kũndũ gwĩtagwo Ngoigwa nĩ ndĩrakire borithi njega mũno kũrarĩ tũrĩa njigaga handũ hetagwo Jomoko Ngoigwa nĩ ũgĩthiĩ mwena wa Mary Hill njugaga Mary Hill tondũ andũ cukuru ya Mary Hill nĩ yoĩkaine mũno ya kwambata na Mang'u hau nĩho hetagwo Ngoigwa no njuge nĩ ndĩrakire borithi njega na borithi njega na nĩ ndĩrathire ndĩrona mũndũ wĩtagwo Kanja arĩa matamũĩ nĩ ndĩramahoera nginya ngari nĩ ndĩmĩrĩkĩtie no haha nja nĩgetha gĩkohe handũ hega ona andũ magĩthiĩ ndikĩhotete kũmaigananĩria hau nja which I will no borithi o nĩ ndĩku no ngoroba kũrĩ igũrũ na kuno ndĩrenda gũthiĩ na mbere no gũkũ thĩ nĩ kũrĩku na nĩ nene ndakora nĩ nene kĩndũ kĩnene na nĩ irarĩkire na twamĩambirie na hĩndĩ ĩyo Deputy President Minister wa Interior ũgwĩtwo Kithure Kindiki na rĩu nĩ aragĩtuĩkire Deputy President njuge mwena ũcio nĩ njĩkĩtie ũguo next to it nĩ market ĩrĩa ndĩreciria kiuga ĩkinye mweri wa kerĩ nĩ gũkorwo ĩgĩthira ya andũ aitũ na nĩ ndĩmahoire tondũ handũ ngĩgĩtwe tondũ borithi haha market haha nĩ ndĩramekĩrĩire matawa haha rĩu ndĩreciria gacira gaka gakiuma rami rĩu ĩno ya gũthiĩ Mang'u kana Mary Hill ndĩmekĩre kambũrũ nginya thoko nĩgetha makĩigua nĩ ndatua kahandũ hau center that one is ongoing gacoka ngaiga he kũndũ gwĩtagwo Mũgũga nĩ kũndũ gwĩtagwo Gatuanyaga ward ngoragwo na two sub county east and west kũrĩa gwĩtagwo east nĩkuo gwĩtagwo Gatuanyaga he barabara ndaheirwo na rĩu nĩ tũthiĩte na nĩkĩo ndĩramũria because of the resources ũrĩa Prof araiga Kagwanja the resources here in town are very limited nĩguo twacita nĩ ngunderu ndĩramerire o tuona kilomita 1-2 ta rĩu twĩrĩga gwĩkĩra kilomita 3 rami tũthiĩte rĩu tũthiĩte gũthiĩ na no rĩu nĩ ndĩrahoya mbeca ingĩ nĩ ndĩramenya nĩ gũkorwo nacio gũkinya January nyingĩ twĩkire ingĩ 3 nginya tugakorwo tũkĩrĩkia kilomita citũ 10 na ngaiga tuka embrace kĩrĩa tuoka o mũthenya na iturukara ya rĩu heana tukamenya resources gũkũ igũrũ nĩ ngunderu gacoka ngaiga njĩrĩga kuga haha nĩ tũrathondeka the biggest inspection center in Africa muthenya wa mũthĩ next time nĩ ngoka nĩgetha mwĩkĩre no nĩ njikĩirie wa ihũra thimũ-inĩ yake rĩu nĩ hĩndĩ rĩu columns nĩ tumĩte rĩu columns cia harĩa igũrũ nĩ hĩndĩ rĩu tũrenda kũhũra slab ya harĩa igũrũ nĩgetha tũkorwo tũgĩka kũringana na ũrĩa design yekĩrĩtwo o tũrĩa njugire ndĩna market ndĩna thoko cigana 5 thika iria cirathiĩ na mbere kahinda-inĩ gaka iria ndamwĩria wona ndarĩkia rĩ ngacinengera the county government because woka Nairobi he kĩndũ gĩtagwo lobbying nĩkũ
ni ura mundu akoragwo akingirana ura muiguanite na andu na ura wiguanite ona president ucio tondu agwa hindi ya siasa ni agwire kundu gwitagwo kiganjo tukirikia na gutire mundu ungiru wathie muteti wa kiwango kinene gukira muheshimiwa wanaingira ku akigwa na ndege akigwa ati huku ni thika agikora andu aingi muno akimira ni ngamwikirira rami ndirenda gukwira twi haha Mike njikiraga o hindi ndathiuruka ngamongerera kiro mitaka mwana nuthu tuthiete tu hakuhi kugomania macio ni munjuga atiriri ni maendeleo maria mundu ona mangi maingi tongu ndaiga JSS na laboratory na maundu na chania ungithie chania boys na thiku ici na ciana ngirigiri ungithie chania boys ndia mathondekire administration block na njuke njuge atiriri tukirikia ne kurikiria hau ona ungiona ate tuwera kwa leadership ti njega nene kuga ni njega ungiona mundu ta majority leader Kimani wa Icung'wa nie hakwa ni ndugamaga nake tongirwa maondero maingi mangirema tutengera gwi Kimani nwe ni njuge professor ucio no tuhikuragira muberethi haria ni kurania atiri andu agwitu Kiambu we asante andu meende asante uga waku niguo werekeire kaida gatari kunene turikire na professor Peter Kagwanja tocokia ngatho na ningi mheshimiwa Aris na CS Alfred ne kurumireire kaundu kau ndu wa andu acio marageria na kuria nja na kigo kamwita haha ni tukumwita mabanga tukumwita Jakubu 1-4 rekei gukiriria kwanyu kumutongoragie maundu-ina mothe mutekugwa nigetha mukoragwo muri andu agereru kuna muri agima na mutare na undu ona umwe wagite nikio kia muthenya wa mwaine kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku tukorwo na njuguna wa irimu thini wa twari gitu ya kera na njanga kurauga atiriri aikumũmenyerera gutigakorwo ati muingi wi mwena wa mung'ethaniro no tongoria nyu no makorwo nio mari thirikari. Asante rekei twakie matawa maitu ugikunura thaburia wone kiria urekira thiini wa thani yaku akie matawa manyu muone ni kikiu kihau mutindie thayo mugirore magokumia nake Jehova Ngai amurathime. Thank you.